Hiram Gitau ũrĩa ũĩkaine ta Tash nĩ expressĩte confidence atĩ the late Betty Bao no akene mũno nĩ kuona ũrĩa ararera ciana ciake Sky, Victor na Danny. Mũini the late Betty Bao arĩ na ciana kuma kĩhiko gĩake gĩa tene mena ex-husband Pastor Victor Kanyari before ahikĩire Tash. Akĩaria hĩndĩ ya service kanitha-inĩ, Tash nĩarerire the congregation atĩ gathabarĩ agereire akĩrera, akĩ-address members of the congregation, aroria kana nĩmetĩkĩtie nĩakoretwo na ũrũme akĩrera ciana icio. Ona inyuĩ nĩmũrona nĩnderete ciana icio wega. Arongerera na kuga atĩ nĩetĩkĩtie atĩ the late Betty nĩ mũkenu harĩa arĩ, na aroria ashirika mathiĩ na mbere kũmũhoera na ciana. Mĩario ya Tash nĩyo ĩno: "Nĩnjũĩ mũtumia ũcio nĩ mũkenu harĩa arĩ, thiĩi na mbere gũtũhoera. Thengiũ Bishop, ndirĩ na maingĩ ma kuga." Akenya nĩmarokire kũrehe mawoni mao comment section na aingĩ ao mara encourage Tash athiĩ na mbere kwĩhe hinya ndagakue ngoro. Betty nĩarakomentire na arauga Betty is happy for him. I wish you God's protection over you and the children. Maũndũ macio marokire Kanyari akĩng'ang'ana kũ regain custody ya ciana ciake.